Thank you so much, asante sana. And blessed yekeiga abia Bishop Kush arudie hapo ati huwa wanaume uti mutumia ungiota guchunga mudurume wake ni Ngai uteithagia. Ucio ni mutumia aratumia ari angi. Maginyox, thank you no korekete mitambo-ini. Miss Munene wa kuria Kahuro Chemist, thank you so much. Mundu wetagwo Shiko, thank you no korekete mitambo-ini muno tugacokia ngatho ni tondu twanite hamwe na ithui. Maureen, thank you. Ni tondu rothite na mbere gukorwo kirugama hamwe na ithui na rothe maratwira. Martin Karemi kuma na Bonanza, thank you. Msoa wa Jam Kupaint, thank you. Na rothe maratwirorera mundu wetagwo Munyire wa yake yatutingikoma Diction ukaiga show iko top sana. Muratwira mwikura mwena wa Keno na mutumia akwitagwo Miriam, thank you. Mundu wetagwo Jure wa Jitha tukige mitambo-ini, thank you. Happy birthday to Jogu Jogu Engineer Jogu, thank you. Assistant Chief wekura munarurago, thank you na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithui na rĩothe maratwirorera muno tugacokia ngatho cia mwanya muno. Hetuke kura mwena wa Kameme TV Kenya fan page ara maratwira me online maratwira nĩngwenda gũtambũra andũ maigana ũna. Mũndũ wĩtagwo Wahĩto Kush, thank you. Caria Ben, thank you. Jerry Mwangi Anwairimu kura mwena wa Ruiru bypass na Jerry wa Mwangi kura mwena wa Karatina tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa guthina bukoro gutirorera na arĩa othe maratwandikira tugacokia ngatho ni tondu wa gutwana hamwe na ithui na tugakena muno. Mundu wetagwo Peter Ruiz Goge, thank you. Mundu wetagwo Sony Firi, thank you. Akana Togino, thank you. Mundu wetagwo Kezi, thank you. Na arĩa othe maratwira tugacokia ngatho cia mwanya muno. Saimo taxi ukora mwena Kabwe, thank you. Na arĩa othe maratwira tugathi na mbako tukunyita ũgeni na twakwira cha muno wega ũhingũre thimũ citu nigetha mundu ũkorwo na kiũria ngenda gũtũria ũtũrie kiũria gĩaku nigetha tutakorwo tũgũcokeria na tugacokia ngatho cia mwanya muno. No turayũria atiriri, ĩ nĩkĩ ũrona gĩthĩna wa kĩhiko kĩa matuko maya? O rĩngĩ ũngĩrora thĩinĩ wa Facebook itũ na kũrĩa kũngĩ hihi nĩ thĩna ũrĩkũ ũrona wa kĩhiko kĩa matuko maya? Nĩ tũkorwo nawe kũigua woni waku nigetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ makinyanĩra. Reverend Kwa, thank you nĩ kũreketa mĩtambo-inĩ. Ithuĩ twĩ kĩhiko-inĩ na athuri ithuĩ twĩ kĩhiko-inĩ no athuri nĩ maregire gũthiĩ mĩciĩ harĩ ona hope cia mũciĩ kweri. Thank you. Gucia kwina athuri maregire guthie gutwara ruracio iyo no concern ya andu tugacokia ngatho cia mwanya rothe maratwira thina mbe korwo guta hini ni thina uri korwo na wene hiko cia matuko maya nigetha gutigira nitwako tugithie na mbere na njira njega. Mundu tagwo Nice muthuri wako anjira ati gutire undu ubatie kumenya ona kana ni mwana ararihirwo thukuru. Okay, thank you. No tugucokia ciuria icio na no tuguthi na mbako tukiaraniria nigetha gutigirira maundu mothe ni makinya. Mundu tagwo Reverend Kwa, thank you ni ukorwo giturira mitambo-ini na arĩa othe maratwira ni andu ingi muno tungenda gutambura na ni njui turi andu ingi muno. Sukim wi mitambo-ini kura muno account, thank you so much. Na njore nyumu na mundu ungenda gutambura. Esther Degwa Muthure, thank you mitambo-ini. Nĩngwenda gutambura Amos kuri Atlanta atwira ni aratwirorera na brother yake nake ikaraga North Carolina etagwo Amo etagwo Bobo ni aratwirorera. Kairitu karata gakwa muno ge kuria Eldoret na ni karatwirorera etagwo Judy na nitulerorerwo kuria Mombasa ni andu aingi muno. Reverend Wainaina wa kuria Kabiti wow arajira we ndeheraga onete gitangatho gitu ngai akurathime ni wa ngirikani murata wakwa nake ni aratwirorera. Andu aingi me kuria na nyukidi gutira ngimugweta maritwa ni muratwirorera. Kuria andu marajia atiri cokera uhoro wa ndimu na ikorobia ni ndire ndagitari wa miti gukwirite ria njikana thakame yakwa na yaku itihanaine koguo no kwage kuingira no wethi thibitari kora twatwa githira kora ona thibitari ya wira ucio ni ari tikwenda kugo reigaga azari ngihota o mundu ni ari grace yake brother na mundu ngota guikata kuria wapa ni mutumia murata wakwa muno na no wadithirie keki ngicelebrate miaka 25 kihiko-ini na riu ina 40 riu ndina 40 ni wadindirie kemena PM Square ni atumia bata muno na ni ndimendete acio ngethe ni ndiramuona no riu please ndihota kumugweta inyuothe tondu gathaa gaitu nako no gatutengeretie na ndugwete aigana ona marakwirorera. Ndirona tu nurakethwe ni Bishop Kiringa mwina Mankush nurakethwe ni mwiritu witagwa Mukami kuma Eldoret ni turakethwe ni mundu witagwa TMC Majipia
anake agatwirorera kuma Eldoret. Kwina mutumia witagwo wa Mwathe ni mwini, anake arambira siwezi nikarara. No akenjwa ni madam witagwo Mrs Murimi wanake arakwira anake usalimike sana. No ru kwina point ye mwatha yandikwa na niye sirio wamandikira ni mpango wa kando. Arambira atiriri waambie hata sisi side chicks, hata sisi hatupendi magonjwa. Gutiga gutwika ati nitakwate ati ru mirimu ya bandirwe ru mipango ri ati nio marenda mirimu, ati onio mendete mirimu. No wega on that point you now mere atiriri no metikirage kuria matigio tondu ni side chick. Ona ena kaundu karathi ya manikushi gukerwa atiriri korori atiriri social media muthuri waku wiki ukurutirwo ku tatika kwire Karanja by the way wanatukiaragia ũhoro wa ati muthuri waku no rutirwa ku kana mutumia waku no rutirwa ku na ni ngwenda ku echo ciugo ciarirwe ni Mankush watukiambiriria. This life is a matter of respect. Uyu muturire ni gitio. It's not about ati uri orenda gutwoni ore wina unjeuri. You know maisha mama matirenda andu maina unjeuri ati ukorwe ru urenda gutwonia uri ongivota ku wika imaundu tindirirwe nuona na andu magitonya kivikori ni ngienda kuga ati because it is a decision. Karanja, let me tell you that wanani etari gumvano gwina ina tumiaka tune na tuo ngakuma bangi kinyangara ndingiaga Ngara ni kuraihu by the way ndingiaga ndwajiririo guku nuona so ona hena mudaiga enda haha thitha you understand so ni tuga atiriri ni riria wetikira kukuga ni watuika involved with someone wana kunge gatuika tondu nario riri adults are made of choices na kauni kaundu kama ningienda andu mamenye andu agima mathondeketwe ni matua na kunge gakinya bandu matua magaruruke ugatia mundu uria watuire etua na ketua ria mbere. Good. Haya, na nitokwenda kuigura thimu nigetha tuigue woni waku. Kwina andu ingi muno mariga competition ya muthuri na mutumia, angi makiya communication ni yagire, andu kwa kwihoka na utharia muingi, na hena mundu ingi mariga atiri atumia thiku ici matirenda gwathwo. Kwina andu maraiga uguo, economy guthuka ni undu wakwa akumiria kihiko-ini. Thank you. Tukwenda kuigua woni waku nigetha gutige no kiure ni atiriri andu ingi muno matira atumia matira makiri uhoro wigi unfaithfulness muno ya athuri ao kai gutari athuri mataimaga nja ihiko kana tugwika the bad. My question is very simple here. Na ngethi gukwira uguo ri ndambure kairitu ka my brother kahikite haha Ruiru kanja ndina kuhochi gatare ire kana ciana igiri na etagwo Miri ni maitu na ndigetaga maitu gwira kaundu kamwe brother no ukoragwo na ngĩnji ya guthima faithfulness utire and unfaithfulness. Biblia yugite atiriri ndukaneciranirie uru nigetha ndugeciririo uru. This possessing spirit of a possessing spirit na niwe rahe athuri ingi pressure nona nginya atumia magekira athuri ao kakun athuria makaenda pa gukua ni kwaga nginya company ndakoimeja akiumaja ni oririo wiku wiha mwinau ureka atia ta munethi munjigue ona nake muthuri akahura mutumia wiku ndi nyumba ni maheni ndakwa ndi nyumba flash kioro jigue maundu ma mothe ri maroka ni tondu andu ni undu wa kwaga kwihokeka he Ngai ri ona wenyewe matingihokana no nyita ndagika ino ndiku ndi studio ya nyina ro akweko muci kuma ria njikarire haha ri ni atatangikite utire oi kwirораgira andu matituraga ni kurorana maturaga ni kwihokana. Beautiful. Ungiremwo ni kwihoka uria mwinake ndungioka na reke ngwire na tondu kwenye inyu ninyu mwina thina muingi muno inyue ni nyina ruti kunjiara njiarire ni ndire murio come here sit down stand up play ni tini where are you I'm husband I have the right to delegate jobs
and find them done. Na niĩ rĩ harĩ we rĩ ti ndĩmũhĩtĩrie no ti agĩtũre aroraga ndĩramũhĩtĩria ha nĩgetha oe gatũthipiki ondeka ũndũ agatheca karonda karĩa ga tene aca gũtithiaga ũguo utaniumiza mama. Tauni na mũtumia wakwa twaranire kandigĩtie mĩaka igana ya gũikara thĩ kũringana na Bibilia 70 ndina 60 ndigĩtie igana agĩkorwo thĩinĩ wa mĩaka 40 na rĩ ũndũ mwega ndĩmwĩkĩte rĩ ĩno 10 ndandekererie na niĩ hũthĩre ũru rĩ nĩ hũthĩre hĩtĩrie Ngai ũrĩa wanjĩtire. Exactly. Tondũ ũcio no niĩ nyina ndakahe muoyo ona mbarĩ yao ndikahe muoyo no nĩ ũndũ wa kũ-respect ũguo rĩ ũka-respect Ngai ũrĩa wonaga nginya hitho-inĩ ũrĩa wonaga nginya hitho-inĩ. Problem ĩrĩa twĩ na wengĩ nene rĩ nĩ andũ aingĩ mokĩte kũrĩ Ngai matarĩ na mũthingi wa Ngai. Ithuĩ nĩ ndirikanaga twĩ Sunday school tũkĩnengerwo matumbĩ twĩ ihĩĩ mũgwanja tũkerwo nĩ mwarimũ thiĩ mũragĩre harĩa mũtaronwo ihĩĩ 6 cioragĩire o hau thutha wa Sunday school. Niĩ ngĩthiũrũrũka na rĩakwa ndacoka Sunday school ĩkiumwo tondũ mami nĩ anjĩrĩte ritho rĩa Ngai rĩtirĩ handũ rĩtekaga atĩ nĩtangĩkuona. Ũcio nĩ mũthingi ndekĩrirwo niĩ ndihana ũyũ njĩroreire waumire kĩrabu akĩhonoka na rĩu nĩ pastor ararĩithia andũ no we mwenyewe ndarĩ mũthingi. Koguo kũrĩa mũndũ kanitha ti thĩna harĩ we kũrĩa mbeca cia kanitha oguo ovyo ti thĩna harĩ we tondũ nĩ gũkokĩire igũrũ na tondũ baba wao nĩ arĩ na ng'ombe 4 rĩ na nĩ makĩte kanyũmba ka ihiga rĩ akĩonwo nĩ wega tondũ nĩ mwana wa andũ mareigua rĩ atuo mũtungatĩri na nĩ waingĩ arĩa twĩ nao. Wĩra wa Ngai ndũrutagwo nĩ mũndũ wagĩte ũngĩ ũrutagwo nĩ mũndũ ũtigĩte ũngĩ. Ũrore arutwo a Ngai a Jesu Kristo arĩa 12 gũtirĩ wetirwo mũkĩra wa bara ikarĩte thĩ othe marutagwo mawĩra-inĩ. Ona rĩrĩa Elija endire ndungata athire agĩcaria Elisha, the Bible says Elisha agĩatũranga mĩtĩ ĩrĩa yanyitithanagia ndego iria arĩmaga nacio ciĩtagwo icoki agĩtinangia agĩthĩnja ndego icio ciothe nĩgetha ndakanecirie gũcoka hau akĩrũmĩrĩra u. Wĩra wa Ngai ndũrutagwo nĩ mũndũ wagĩte ũngĩ na ndũrutagwo nĩ mũndũ nĩ tondũ nĩ akwa form 4 ũũ nĩ mwĩto na nĩkĩo wonaga me I don't ndicokanagĩria na irimũ. People might not notice the difference. Nyono ngĩtinda ũkiuga nĩ nyuĩte ona ndũkĩrĩ na bahati ũigĩte kĩrabu watara stock wona nĩ tondũ ithuĩ twĩragwo ahunjia twĩragwo atĩrĩrĩ nĩ maranyua njohi nĩ marakoma na atumia aitũ ngarigwo atĩrĩrĩ katwĩ njogu ndĩna makanitha 46 andũ acio no ngĩmahote no ndĩmahote kwaria ma ndingĩmahota nĩ metwo nĩ nyina arungu nĩkaga na iru nĩ kĩrĩa andũ angĩ ngũhota nĩ ũndũ wa gũtindĩkwo nĩ bũrũri. Koguo kĩrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ reke andũ maikare na ũhoro wa kwĩhokana no ti kũrorana. Ndũngĩhota gũtuĩria mũndũ mũgima ndatuĩragio. Hena kaũndũ ngũgĩtio kĩenda kuongerera. By the way it is true gũtũrauga nĩ watwĩkarire nĩ ũndũ wa kwĩvokana tondũ wa gũtinda tũroranĩtie embu tugaga kũiganĩrĩra njata ũrĩa ũkamĩtharia tharie nĩ takwo ũtũraga ũtegete mũndũ waku kana nĩ takwo ũtũraga wetererete ageka kaũndũ atĩa. No nĩ ngwenda gwĩka ũndũ kamwe tũngĩenda kwaria na tuge atĩrĩrĩ nao athuri arĩa Ngai amatethetie akamava atumia mangĩvota kũgrow wanamwe athuri mwĩtĩkĩre ingĩ wanamwe mũgrow with the wives tondu gwĩkiugo Kush augire auga atĩrĩrĩ mũndũ mũrũme ũtendaga mũtumia wake akũre nake ndathiaga kũnene. Koguo nĩ ngenda kuga atĩrĩrĩ nawe mũtumia wĩkarĩte vau na mũthuri nĩ werutĩra gũkũgrow nawe ndũgakorwe ũrenda wa gwĩtanagua gwĩtanua twĩ matuka ma hardware twĩ matuka ma supermarket lakini ũgakorwo ũrĩa nduka icio imanĩnjagwa
ndungivota ukakurua kuria indo icio iguragwa you don't know koguo muthuri waku ni aroka kiroko wira waku ati ni kumurugira cai wamurike kumurugira you know one thing you need to understand he can take tea in the hotel and very good tea tikuramuka kumurugira cai ati na kumuvurira nguo vathi no atwarage nguo ciake kwa ndovi na igauka inyorocetwo gukira uria inyorocaga tiga riu uvura ari mogekira mikunjo iri kuria ni ukunjukite gukunjuka you understand so atumia ni turenda riri kwenda gwe you know you can be doing nothing but you are very tired kurogana wakwa wina iri no you can be very tired and doing nothing so kwe atumia sorry to say atumia ni rari ugo tondu mi wanani nwanira foraga tu story tumwe turakoragwa social media ri na ni mutumia wa mburi wanani I feel a lot of pain lakini ni mbukire nere watiri until we grow ourselves na nginyagia tutige kunogaga ni maundu maria very irrelevant no namure namu sorry niko gutinia na udekere muno forgive my manners namu tono wa display thina witu nawe wi mutumia wakwa social media ri ura expect so andu maguteithie naki ura expect andu ni makwendete never never twambiririe na kuga exactly na andu ni maguru ni mamenye uguo ona njiraga andu kanitha. Let me tell you, I teach you, I preach to you, but I don't trust you. Jesu ainirwo hosa na akeingira Jerusalemu. Within 2 days, crucify him. Yeah? I don't trust them. Na ni family itu yothe na ni nene. Ni family ya ndihokete. Ni nyina wa wakwa, wa weru, miri wakwa na Sami na atumia ao. I agree with you. Hena mutumia anyandikire message ati hena mwiritu ramuinsaitaga umakiko muthuri waku ni arachiti rira aroimire ucio araikire muthuri actually atumia yeah that is where we were going karanja na jokere ringi na mwitu tondu Ngai ni ahete ka platform gaka. Please don't display your problem to people who are not capable of solving it. Social media no gwandika ihenya social media haha riu taru na ono ngenyona na muhiki na wandike haha ri ko kwandika thiko cigana manikushi no ahiki manikushi no ahiki ko kwandika thiko cigana kwandika thiko imwe riganirwo andu mariganirwo especially giko gitu ri nikiriganagirwo na rua ya kogo ri no at the end of the day no re feel guilty it's not me exactly because I know myself ya no ri uri kaundu gaka andu kurehana na njĩra na kaya nyinyi uhoro wa ku display ciero cia atumia anyu haha towe wina maitho na ringi we na mundu na ringi tongera nginya kandu ya mena nda kuruta atumia ao makoneka na ringi you are good in bed and you are poor and there is somebody out there who is rich but not good in bed. Kogu mutumia aku ari guchezaga no ria uririaga irio ina nyama no ndwe nyama yumire ko. No nyita. No kiria wekire niwe wendirie wa display ciero ciao tondu kindu kianike ri githoko. Mburi ituragio ni ruwa. Gutakiri mundu rume utari ruhiu. No ngirusomora ruti coka ruta tinetie nyama. Ya? Andu aitu ngai na ndavu ndavu noyo ndavu nio key of life. It is true. Ndavu brother ya ati riu ndirauma haha ndikie wira ngurikia wira thaa thita twatigia ndagika nyinyi ndikie wira nyingire sorry ndikumurite ni ndi ngari nyingire ngari njokero nyondo-ini cia nyina wawe na tondu hatire mwana oronga ri ndukarikie ingora thimo chabo turia ciuria riu twambie gucokia ciuria aya tena muriga atiriri tanjuria kiuria gikima please muthuri wakwa ne mahikanite na mutumia ungi na mageka hiki magicoka magitigana twahikania muthuri ni anjirire ni ahenirie ati ni ambitie process ya divorce na mari maheni thaici twina kihiko miaka 7 na ni aregire guthie gwitu ndamwira tuthie anjiraga no arithie kihiko ta giki mundu abatie gwika atia wana mundu gacokie kiu njitikiria we mutumia urahikio ni mundu teanite ri niki kieru recirio ramurehera makiri kihiko ni miaka 7 excuse me niki kieru na kio gitari no ria wateirwo
Number 2, wokite kwĩ mũrũme guo nĩgetha ũtahe indo tware kwanyu. Nĩ indo wokite gũtaha. Ndũreke thĩna wa mũrũme ũcio waku ũgatũma thi kwanyu. Thĩna nĩ ũrĩkũ? Mũirĩtu nĩ aruta nyondo. Nĩ anjĩrĩria kwendio. Kũũrio. Nĩ arenda kũgũrwo. Nĩ arenda kũhika. Nĩ marenda gũkũracia. Mũndũrũme wĩna hakiri rĩ na mũthuri wake amatanie rĩ no oe mbeca cia mwarĩ guo utagũrĩte nyina. Koguo nĩ thĩna wa ũgagũtwara kwanyu. Nĩ thĩna wakwa. Na nĩ haraka yake ũyũ nayo. Nyeterere. Na reke ngwĩre tondũ Gĩkũyũ nĩ wagathoni. Nĩ wagathoni, nĩ ũrathoni, nĩ wagathoni, nĩ ũrathoni. Andũ manehumbĩra karengeti kamwe. Ona hika no hikĩre matu-inĩ. Mwacemania na mũndũ mwanakomania no ũigua ake kwanja ũrĩa mwĩnake angĩkorwo ndaperformaga ũrĩa waperformaga no ũiguaga heno. Ti kwenda. Nona mwĩrĩ ũyũ wĩnaguo ũyũ ti Ngai, ũyũ nĩ mwĩrĩ. Ona gũtuĩka na kwenda kwaguo igatigwo gũkũ thĩ ĩno rĩ wa mũira itigĩtwo rĩ kwenda kwaguo rĩ thĩinĩ wake. Na mũgatiga gwĩtua cũhũ-rĩ. Niĩ ndarĩ na hiki brother. Ngai. Kũ? Itanahikia nyina wa Ero. Kamũtungatũria njoragia kana nĩ ngũtiga arĩa angĩ itarĩ nao. We record confession ici cigĩkĩrwo live. Man Kush kuga na hiki ingĩ. Niĩ ndarĩ na hiki ingĩ na niĩ ndanyuaga njohi na ndarugaga cang'aa na ndanyuaga kangara na butha. Rĩu andĩka social media. Nĩ Ngai wanjiguĩrĩire tha. Ona tũkĩandĩka tũkandĩka ũguo. Nĩ Ngai wanjiguĩrĩire tha na mwitũ. Ngĩtuĩka bishop na ngĩhana ũrĩa hana. No ũndũ ũrĩa wĩkĩtwo nĩ mũndũrũme thĩ gũtirĩ itekĩte. No anyita. No na rĩu ndĩ bishop. Ndĩ bishop ũguo ndĩ bishop. Ndĩ na roho mũtheru wa Ngai na ndĩ na Ngai. Angĩhĩtũkĩra harĩa ndanakoma nake no njiguaga no ngera mwĩrĩ ta ũrĩa mami nĩarĩ ng'ombe etagwo Karendi. Yagũrũ kamera Karendi ho Karendi ĩkahorera. Koguo naniĩ ngĩigua ho. Anaguo kuga atĩa? Nĩkwenda kuga point yaku. Nienda kuga turai point rĩrĩ. Chamo ndĩratũhingũrĩra thimũ tafadhali Chamo, please. Nĩgetha tũkorwo tũkĩigua. Tukaririe maĩ na ũiro. Aiguĩte ndungata Ngai nĩ arĩ na andũ. Nĩkuga atĩrĩrĩ, which is very true. Na nĩkĩo gĩtũmi mũndũ auragua kana nĩ ũgatiga. Ndũngĩkorwo atĩ mũndũ ũcio waĩ nake nĩke waĩ wa mbere. But nĩ wabare point. Ũraigua mũndũ ũrĩtio nĩ ũgatiga akoiga ndiarĩ. Nĩ wabare point ĩrĩa rĩrĩ. Atumia tutikanoge doing nothing. Na wĩra wa atumia ndũgakoragwo we wĩkarĩte nyomba. Wĩra waku nĩ kũthambia nyomba na ĩkĩrĩkia gũkinya thaa 4 ĩna gĩko rĩngĩ. Wĩra waku nĩ kũthambia indo na gĩkombe gĩkĩ tũnyuire nakĩo kĩroko gĩgĩkinya thaa 4 nĩ kĩnyu rĩngĩ. There are women out there getting tired doing totally nothing. Te ũndũ wana mũthuri angĩ kaunti auge kwĩ ũndũ wĩkaga. Metagwo busy bodies. So if you want to mark your territories, angĩkorwo nĩ ũrenda kũ mark boundaries yaku, number 1 no nginya ũkorwe mwarorana the two of you. Mũthuri aroria mũtumia no ũrona this woman no grow gĩke. You know kwe tumaĩ tũtigaraga ũgeĩtĩrĩria wana rĩrĩa kwaura, wana rĩrĩa kwagĩte kura, wana hĩndĩ ya riũa ũkatherema tondũ you have your own storage. No atumia kĩrĩa tũturĩte nĩ our own storage. Na nĩkĩo gĩtũmi ũrona sometimes nĩtuona in the social media nĩ gwatũrorwo what our husbands are doing. Vandũ vatwambe tũrorie what we have done for ourselves. Nikio regwa mundu nurakinya bando oka revenge. It was just the other day. It was all over in the news. Kwe mutumia we njera right now mieri ithatu tono no waringire side chikiro. Arahurire side chikiro. Riu mutumia uyu nimenda kumuria atiriri Karanja. Kiri aragitagira katiberi aragitagira irathomwa rigu ria makwenda with no defense. So
nigetha ukinyie bandu bakwambiriria kwi defend no nginya wambe yororie do you have anything to lose kwina kindu ura lose tondu mundu ni arathire igoro na ndanacoka you understand so let women start building themselves desari wambiririe gwiaka nigetha gukoragwa atiriri wanariria muthuri waku akinya bandu roni rwa mwikarira nura ukoka mwira na nirona tako wina stress ugakorwa nura bota kumukiriria muthuri uyu as much as no kuona kiero kiuma ni Kush arauga no kuona otune no kuona othaka kwi waga trust yagakorwa nako no guti mundu murume ogagu trust tondu no tandikaga ite wega. Okay, thank you. Hena muthuri roria kiuria kiiga atiriri man Kush no ana mudeithiai mutumia wakwa ni aregete na conjugal rights na thia kumuhutia akarehe thina hihi ndirenda kuma nja ya kihiko no gwika atia riu hindi riu ya kuheaga ri atanarega ri no wekaga wega kana ni wa appreciate-aga no reke tutige kuroro the wrong side of it ya hindi riu ndakuheaga ri wa performaga riu ni abatie kuma tondu ndara performaga excuse me ni uriaga viriviri ona irio-ini iri ndiaga irio-ini ndiaga kana ugure ithano ri asa ndukireke tukanio na irio hau miriagira urire ho no tie kwenda kuria ika umeona kuwa imoti ndio kirereteka ukawirite mukaguruta nguo andu ani maranidi reke ngwire andu ani maranidi guthaithwo na njira nene muno na arume matigeciria andu amatire hakiri by the way andu maranidi guthaithwo ni ingimenya ni ndirenda ni kuma rucini babe na ndugaikare wira-ini na gekanjuria niki ndina kaundu ndenda twariririe ka muthemba uriku ndikuhenia urahenia ndirakuhenia ni urangurira ranji ngamwira ukuria mbeca igana nguria haha ndiaga iguru kuria rutaga wira ya magana maigana 5 ngamuikiria 3,000 ndikugura ndagura tondu ndungihota kuriha mukaguo gukomania nake brother ngai Kenya mukina goro Nairobi ino kina ndutare ka niki tureka ndutare cemaniai ni ukumuhetha cia Uber ni kumunengera ngiri ya guka kama thafu anamu aruta ta calculator tiga ithako na kiria kiki thatubia ni baheo gitio it's expensive aya iyo ni ngiri ya Uber ngiri ya Uber ni mwacemania ria iye menya ni ya guka ria iye mwe oya ikanyumba ona korona kuria ngirogoni icio ni ithatu icio riu ni ithano ya guka imwe ya kuria ni undu wa kunyota ri mwina ka drink na ringi ri ona muumite na njari enda ngolene no agura cigana igiri nawe ni uguikata kubavu na githe ndwakinywa igiri iyo ni ngiri uga 3 yes munengere ya Uber ya gucoka ni mugwanja cia guthambia ndoro ithano itikanyibire ngithambia na ithano raya ngithambia na ithano na munengere igiri warereia mbeye wana mutia utuika expensive ndungitwenderia goro guo ata wana mundu ngitwenderia goro guo katugure kinyamura kigura guo ngiri we ndabera aigua uria waigua ithe nduberaga ngiri mundu urabota kwaria kithungu atiriri githungu gikuregete gukugurira ngwarana niki gutina thina tondu tigai gutuhinyiririo na ngiri gitese kwaria kithungu aya tuhurira round figa 10 ni 10 niriathira ndiriathira tondu mambangeinirwo niriathira 10 wina mukaguo meka igana umuhete 10 maita maigana warikia gukoma nake. It is true. Very true. Women are very they need a lot of respect, my brother. No gemukaguo respect ona ndarabatara bia. To be honest, I need respect and protection. Yeah? Na kwiragwo ciugo njega. Baby, you are fine, you are good. Guo wekira ndamienda. Without body shaming. Tikiki gitumbo gia. Tiga ura body shame mundu niki. Why are you doing that? Kaya guthia bushiri athorwo nyama ciendio oke muceke.
ningĩ no cio ũngĩkorwo wendaga mũtumia mũce ndũhikie nyoka. Haya, na basi tũrĩhingũrĩirwo nĩgetha twarĩrie. Abo tige ndĩkie tiga gũthumbũra onawe ndũmũnindi kwĩra mũthumbũre ana wa nyama. Mũtumia wa nyũmba rĩ nĩ aheo gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Nĩ abewe gĩtĩo gĩake. Respect. No ngĩkona mũndũrũme ũranengera mũtumia kĩrabu ũguo thimũ arume mũka. Ũcio ti mũndũrũme nĩ maiyũria mandua. Na ndĩ mũtumia wake ndangĩngora. Nĩ gwĩtia karori korĩa. Kaka ka mũndũ ũinaga. Gacathi. Gacathi wathu. Ume ya Nairobi. Ũkũra. Atĩrĩrĩ ndahikaga nĩgetha ngorwo ndĩ na gĩkeno. Kĩaga rĩ nĩ kĩndireka hau. Niĩ ndirĩ mapasta marĩa meraga mũndũ kirĩrĩria. Ndatiumĩrĩria nginya Jesu agauka. Tire karanja. Ũguo man Kush arauga it is very true. Mũtumia wetĩkĩra gwĩ commit. Mũgrow ũguo tũrauga growing together. Aina responsibilities nyingi muno akoragwo ainacio ekaga na ni very important. Koguo gĩtĩo both parties is very important. Gĩtĩo kia both parties. Watoguo regua man Kush akiuga mũtumia ni wa goro. Na rĩo mbegu ya mũndũ mũrũme ti raithi. Ti raithi? Ndĩoneka goro ũguo. Mbegu ya mũndũ mũrũme ti raithi. Koguo na mũndũ mũrũme ũyũ mwĩtĩkĩru agakuva mbegu yake viri. Ndũkĩbarĩrie biũ. Wanake no bateria bewe gĩtĩo gĩake. Ndũrama imagine uneta mũtumia mbegu ũguo kak agagũciarĩra ciana icio. Kana you understand? Rĩmwe. So cigacomoka chak ũgĩthiĩ kũrũgama ũkerwo nĩ ndagĩtarĩ tatiga he kangĩ. Gagacomorwo we he kangĩ. Ucoke uthake na mũndũrũme ũcio. You understand? So gĩtĩo gĩkĩ nĩkĩo tũrabatara for both parties. Turenda gĩtĩo gĩkĩ for both parties. Traffic. Na kũngĩtuĩka tondũ nĩtugire matue nĩmacenjagia. Na wana man Kush no wauga without God ndũngĩrega gwĩtũrũra mata na wĩrirĩrie kũrĩa. Without God. So wana kũngĩgatuĩka nĩ wakinya bandũ uge no gũcenjia matua. Etikira kurega maintain gĩtĩo tiga kwenda atĩ nũrenda kuonia mũndũ ũyũ wĩngĩ like when you took her it was not the right choice. Tondu ũngĩkona mũndũ agĩpost side chick yake ai mũndũ mũrũme nĩ arenda kuonia mũtumia atĩ nitakona rĩu nĩ bĩndĩ atĩ nagũra na rĩu rĩu nĩ bĩndĩ rĩu nĩ bĩndĩ nagia mũndũ you need to understand. Good. Ndake mũtu na tũkũrenga nĩ gũkũnengera tombe twethi mũcigano nĩgetha tuthiĩ wega. We mwega. Hello. We mwega. Muno. Tũraria nao na we mwena ũrĩkũ? Ucio munyire wa waya. Munyire wa waya ũkuga atĩa? Man Kush. Oi. Kwana atĩa? Kũroneka kwĩ nduma. Kari yaku yathũka mĩthenya gũkũthĩka yona matawa tiga nduma. Haya, kĩũria gĩaku. Madamu. Ũyũ. Kwana atĩa? Kũbuĩte mũno. Ara gũkũthĩka nĩ kwega mũno. Very good. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ na ndĩrenda kũria wanamu. Yes. Nĩkĩ gĩtũmaga atumia mangĩgĩa mbeca na mũthuri akorwo nĩ athiĩ thĩ nĩ mamũrekagia mũno makona ta atarĩ mũndũ. Good, abonyitĩrĩra hau nĩ ũgũcokerio kĩũria kĩu. Kabisa. Thank you setagwo munyire wa waya. Thank you chamo iko twina thimũ ingĩ nĩgetha tũkorwo tukĩũria. Okay, hello. Hello. We mwega. Nĩ kwega biũ hara. Magwĩtaga atĩa? Ngĩtwo chai kuma ũkomena na Naivasha. Gũkũ twagĩrĩte tũkarora hamwe. Kĩũria gĩaku. Na wambere ũngĩthiria taramu icio itau thĩiniĩ. Nĩ mageithĩka. Na nĩ maratũkenia mũno. Rĩu atumia aingĩ nĩ makoretwo makiuga atĩ kana arũme aingĩ nĩ makoretwo makiuga atĩ nĩ makoretwo makiumwo kũrĩa mwena wa ũrĩrĩ. Na niĩ na kĩũria kĩrĩa ingĩenda kũũria rĩ. Mũtumia angĩkũimwo mũthĩ na akũime rũciũ na akũime oke-rĩ. Ũbatiĩ gwĩka atĩa tondũ ũngĩgĩtuĩka atĩ nĩ ũkĩmũrazimisha-rĩ. Mũndũ ũcio no agũtware no agũthitange. Haya, thank you. Nĩ ũkĩmũgũrĩte na mbũri weka ũnjigo icinĩte nĩ yothe itũkĩaiwa Naivasha ũyũ. Thank you Kei. Thank you Kei tokora igatũnyitĩre kĩa hinya. Ĩ mwega. Nĩ kwega mũno. Tũraria nau. Ũcio Kariũki kuma Embu. Kuma Embu. Ũkuga atĩa Kariũki witũ? Gũtirĩ na ũru. No kena nĩ kuona ũrĩa mwĩna mĩbango mĩega ya gũtara mĩciĩ. Kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ na ndĩrenda kũria wanamu. Nĩ kwega mũno. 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 Nĩ kwega
Kiuria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ. Ndimwere wĩna mũtumia na mwĩnake na wamwĩra ta rĩu mweterere mĩbango ta ĩno mũthikĩrĩrie akarega ũkaigua ũtaimwĩganĩru. Mweterere mwĩke atĩa? Mũigue program. Na nĩararega? We agetua ena toro. Rĩu ũkarigwo nĩkĩ gũthiaga. Kĩũria kĩu ana mũnĩ anjokeria. Haya, thank you. Ikaro hau ũguo mĩtambo-inĩ twambe tuoye kĩũria kĩngĩ. Hello. Wĩ mwega? Jessica. Tũraria nau. Habari yako? Hello. Wĩ mwega? Nĩ kwega. Tũraria nau. Kuma Murang'a taũni. Tũraria nau. Tĩtagwo atĩa? Nĩ kwega Wewe lazima kuma Murang'a taũni. Wĩna kĩũria? Niko nauliza. Ũria. Angĩkorwo mũthuri waku ndakũhea gĩtĩo na angĩkorwo mũthuri waku ndakũhea gĩtĩo-rĩ, na nĩarathiĩ nja-rĩ, ũngĩmwĩka atĩa? Thank you. Ikaro hau ũguo mĩtambo-inĩ. Haya, thank you. Twina ciũria ta inya twakorwo tukirwo na kiũria werwo tuike atiri muthuri arageria kwira mutumia mone program na ni ararega. Ugika atia? Number 1 twambe tuge atiriri. Okay, tiga program ino ya Kwibanga ni maundu mengi mariko mekaga mai bamwe. Twa Kwibanga kutherima Kwibanga mai bamwe. Angikorwo ni mamenyere wa mundu aramukaga thiete east no yu wingi west. Wana twakinya programu ino umwaka athie toro uyu wingi athikiririe. Tondu andu aya maybe number 1 matiana korwo magika maundu mao mai bamwe. So mutumia no urarigwa riu kwage kipindi kina wana murarie kiembu nirio riu urenda kumbita, you understand? O number 2 ikorwe manathikiriria manathie nginya seminar na ndona umithio. Koguo akauga wana kavai ngauma na toro. Tondu riu wana nao kabana tutinde tukiarirua wana manikuci auge tuve atumia yetu gitio we gutirio senjagia. Number 3 no korwe nario mukirorera we andu aria mendaga gukorwo we one sided. Nuregwere wana mwauga bau nuregwe yani kendarenda gwitikia bake no bare bagwetwa ba mutumia bau ni bwarakinyiriria muno. So the other thing ni negwa rume onde ni marauga ni maraimwa nirenda kwamba kuga atiriri asi wana maraimwa ni maramakia maboya gate tondu arume they are not beggars. Arume ti andu omba nororie nginyagia guku street ire ni wachache sana makuvota ku insist kuringa kapakuri. Men are not born beggars. Arume mati ndireciria kwi muntu murumio gutindereria atindererie kiroko thaa mugwanja kivwae ati atindererie vo tondu arume generally ni aria magiuka already gwetia kiria marabatara already makoragwa tangacu kithurano makathura andu akurugamirira na muthenya ugakorwa ni mutue na polling station ni ndondeke koguo kiria makorwa makienda ni kura. Koguo na aria gutinda gutindereria gwika campaign arume matieka campaign. So nirenda kuga atiriri muthuri uyu rauga nu wimagwa. Point number 1 na ni twidwe kiugo na man Kush arume take this very seriously. Are you a performer? Yeah. Na gutwika performer tenda gikairi ore karavo tondu wavota gutinda bau thegima kunogithia mwana wene mana doing nothing. Are you a performer in terms of mutumia onu we gusaga insecure mwenake mutumia oyu we no vota ku satisfy na njira ciaku tondu angikorwo mundu murume nduravota kiga giaku gitiravota kuruta wira wega no gucaria undu wingi wa gugutethereria until your wife is satisfied. Koguo tutige kwenda kuga atiriri ati no nginya kiga kia muthuri na kia mutumia ikorwe ivamwe ciengirane. There are so many ways of satisfying your wife. Koguo we weta ukorwo wi mundu uria utwikire like bicycle wana ungi ukoke no ukirikie kunyongera bega noguo no ukiririo kina ngorota no kinetwe kundu weka wa bata na rosi ati mutumia ucio ati expect ati no gakwira ati come baby come rurusi agakwira no menye uri muri urarutire goro ungi uruta ringi tutironana nawe. So men you need to understand besides kwikaravo in matters of time nwanginyagia mutumia egue kurai na mundu urai kuo geria njira ciothe nwanginyogerie njira ciothe Markusi muthuri besi abatie gwika atia hera mundu uriga kuruta iraka igati wambere my brother
Sex is not made to satisfy downstairs. Exactly. Sex satisfies upstairs. Na upstairs tisatisfiagwo nĩ tondũ wa penetration. Atĩ nĩ kanini nĩ kĩnene. Bata wa mũgwĩ nĩ bwa nĩ ũrũrũ. Mwĩrĩ ũyũ witũ ti wa kũhũra mara maku ma mũtumia x-ray. Kũu no ĩkorwo wĩ mũnini kana wĩ mũraihu. That's not of my business. Ta atĩ nĩ satisfy-ire. May I say this? Nĩ gwĩ ithako mũthakaga nginya mwĩ gĩtĩ-inĩ ũkaigua mũtumia akwĩra nĩ ndaihũga. Exactly. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Yes. Yes, we are satisfied. Ũkamũihũgia merĩ, ũkamũihũgia matatũ. Ũkamũihũgia na rĩa kana ndũrĩ na thoni. Ona rĩrĩa ũrĩthiĩ kwĩnyitĩrĩra hau, ũroita, ũroaga gũita. Ti thĩna wake. We ona egũkũneaga mwĩrĩ wake, we ũtuĩke satisfied. Tondũ already nĩ ũmũ-satisfy-ire. Mĩario mega, caressing nĩ gũtangatanga. Ndukire athuri mamenye ũhoro ũyũ, nĩ athuri ingĩ agĩkũyũ tũtikĩũĩ ũhoro ũcio. Kũhutahutia. Nona. He rwĩmbo rũrainirwo nĩ kũrũga na nĩ rũngenetie mũno. Nyondo ici thambio na ihakwo maguta. Nyondo ici nĩ thambio na ihakwo maguta. Njuke ngĩkuoyaga tũthiĩ cerehe. Maica no maya tũrĩ. Kairĩtu gagacokia atĩrĩrĩ. Ngwĩkĩra gakuo karĩa kamang'ere. Nĩ ta ici humbĩre. Nĩ ta ici humbũrie. What is the whole thing? Nĩkĩ maũndũ maya nĩ make. Ndangĩkĩra nguo ta ĩno ĩna namũrĩ wa mũtumia pastor. Arekĩra kamang'ere. Nĩ ta ici humbĩre. Nĩ ta ici. That's caressing. Caressing to mwaka ndinde ngĩonga. Ndinde ngĩtonyia ciara. Tasa. Ona ti healthy. Yeah? No nĩ ũgaikara na mũtumia waku ũguo. Ũkamũhe story. Akwĩra, maka nĩ tũthi toro. Niĩ ndikuona nĩ ũguo yanjeru nĩ tũthi toro. Nĩkĩ kĩramũgia? She is ready. The problem of many men, they work on their wives when they are not ready. Mũtumia ndarabatara ndagĩka icio 50, ndagĩka icio nĩ njiganu. Ready. No rĩu wathiĩ ho atarĩ mũtumia hana riko rĩa thitima. Wagwatia ona no wambe ũthiĩ ũhũre nguo igĩrĩ rĩgĩkahiũhia rũgĩo. Na rĩo rĩahiũhia okorwo nĩ ũrĩ hakiri. Ona ũngĩhoria thitima no ũruge matumbĩ mangĩ merĩ ihoru. Koguo riko rĩrĩ nĩ rĩmenyererwo. Ũguo ũgwatirie rĩa kana ũrĩ make sure nĩ rĩahora. Mũthuri nĩ ta riko rĩa ngasi yakanaga o rĩmwe pa na rĩgwa o rĩmwe pu akanjia kũng'orota. Mũndũrũme we anyite mũtumia ũyũ kĩhinya ũguo aroiga. Arakĩmũnyita kĩahinya nĩkĩ? Aramũnyita kĩahinya nĩkĩ? Ningĩ ona ndamakio nĩ rĩrĩ kamakomaga na nguo. Nũĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo bed dress. Ĩrĩa njũĩ niĩ ngagĩkuhanĩrie na gwĩtagwo night dress. Na ndĩrĩtwo ũthi nayo rĩrĩ. Akĩrĩ night dress. Ũrĩrĩ-inĩ hakĩrĩ kametha ga kũigĩrĩra. Na arĩa me gĩcagi gĩa kamũkanda gakoragwo haigũ. Gatagatĩ ga gĩtanda. Ũbatiĩ gũkoma atĩa? Ta njagathi. Niĩ ndiĩ ndekĩra nguo. Mĩaka 40. Nĩ kwĩrũnda. Ndiĩ ndekĩra nguo. Rĩu nĩ hĩndĩ ndĩronire twanjĩrĩria gwĩkĩra rĩrĩ. Ciana cioka rĩu tũcũcũ-rĩ. Nyina aroka nja, nĩtwĩke atĩrĩrĩ. Reke njĩkĩre gaka-ĩ. Ekĩra tũnyatha tũngĩ. Twĩkĩre gaka-ĩ. Mangĩũka-rĩ, tũtigakorwo habu. Na niĩ akwa othe nĩndĩmabundithĩtie kũgũthagũtha mũrango wa bedroom.
my bedroom. They say, Guka, can we get in? Yeah, it's okay, come in. Na nĩ makĩingĩra rĩ, kanyatha ngagucia, ngaharũkĩrio mĩrengeti-inĩ, no ni gakwa ndirĩ nako. Ũyũ agĩkaharũkia egathe rĩ, tondũ nĩ mũnene Ngai nĩ amũteithĩtie ndangiurithĩria ndira rĩ. Nĩgĩra gũtheria ngũkĩ. Gũkĩa gũkena nĩkĩ ni to ũkĩimagine. Ndangiurithĩria ndira na kũngiura rũgamĩte. Rĩu thiĩ ngamũhe rũtha. No gũtarĩ ciana. Nĩ biri. Cionane. Ũgakoma ta mũtungo. Na ũguo ti kuga no mũhaka mu play sex. But that certification, when I'm holding my baby, ndamũgarũra ũguo ngũgĩ tondũ ona report nĩ ciathirire nĩ gũtindĩkwo nĩ bũrũri. Ũgakunĩka na iru. Na guoko gũkũ kanyita nyondo ya mwena ũrĩa. Na wewe nĩ gĩtondũ ikomete wagu na kamĩhũra kamua. That certification. Igoro wa gũtirũkia wĩ mume conjugate. Rĩu conjugate. Uguo muka waku akume conjugate. You are good for nothing. Ara gũkugate. Nĩ mbuga atĩrĩrĩ. The other point. Reke itũrĩkie nyamũ ĩno niĩ nĩndanjĩria kũigua maũndũ. Niĩ ndĩraigua maũndũ. Nĩ tũkwenda kuga atĩrĩ by the way. One thing tũbatiĩ kuga nĩ atĩrĩrĩ Karanja. Nĩ atĩ please maundu magitandari, and we keep on repeating this issue every day. Maundu magitandari na satisfaction cia emotions, let it be paramount in every marriage. No ni gukinyaga bando ugakora muthuri waku maybe ni warwara tu issues by those cia kurega go satisfy mundu uguo reciria ni undu mundu ni warwara, no ni tugire atiriri twauga wanaga korwa even if anaga korwa suma ndirathie kuri ebati gukorwe ni warwara wina itumi cienge warwara kara gaka ni gaki Ngai mwathani Jehova. So we have other ways of satisfying your wife. Koguo wenda ni warwara sukari kana ni warwara ndoe tiga kwenda kwendida bau murimu uri ndukethithe bau murimu uri at all. You understand? So ni wega undu uyu wa niki karageka ni wega undu gatage kirwara. Exactly. So we are saying satisfaction mundu ndakethithe anywhere. Yo kaba unenge kuguru kaba undinie kuguru ndigiraga. Don't mind. Tutige kwenda kwithitha ati riu no rwarire mutumia waku atindagia ake agiaka na mwaki bau utangivota advocate wa bari kucia raiga. Yes, look for your ways. Ucarie njĩra cia gu satisfy mutumia waku. Atiriri Karanja. Yes. Ona kunyita kiga giaku ri ukihanaga tora atundira tari mutura uratundira. Na gucabacabithia uguo ona ni kaguruki waigua gamba ugekomera kauga reke rũciũ rũka nĩ rũkanga Nĩrũgatũkora biũ. Ara nduge kaundu oya beakunde mai Ambeke ate. na no ndũ nĩ nyuo mũrangũrũkia nĩ niĩ ngũkirĩte no niĩ ndĩ mwana ku praise the Lord. Nĩtũ tũrakũthũkia rĩu tiga tũmũthondeke nĩ tuga ta mutumia ũraiga atĩrĩrĩ atĩ muthuri wake rĩ ndamuheaga gĩtĩo no nĩ imaga nja ũcio ũngĩ mangĩteithania atĩa? Okay, gĩtĩo gĩkĩ na nĩ ndakwĩra andũ atĩrĩrĩ mbere ya tũkinya bandũ ba gũkorwo tũtirabeca na gĩtĩo twambĩrĩrie kũ kada barĩ kambĩrĩrie kũ. You understand? No nĩ ngwenda kwĩra atumia atĩrĩrĩ, and it is quite unfortunate tondũ gwĩ atumia matamenyaga gwĩ mũthuri waũkĩte kwenyu gũcerera your sister aũka agũkora wĩ wa mbere ngĩtirĩ wamwarĩria lakini mũndũ ũrĩa onete mũciĩ ũcio was your sister. Koguo nĩ tũkwenda were watĩrĩrĩ wĩ wana kabarũa karito gakũ make sure ngorwo ĩno nĩ yakũ win. Tondũ nĩ ũkorwo aũkĩte kwaya-rĩ na gwĩkerĩtu aũkĩte kuona no nawe tondũ niwe waĩ mũkũi akĩona bandũ bakũthiĩ na ũrĩa winaga kambo cio ũyũ ũkwaga
You understand? No, lakini psychologically you are not the first choice. Nwanginyagia watu oire we try to keep each other warm. Tugerie to keep each other warm. Na nitugire na nwandinda wa gucokera bau. Kungikorwa matua maku nwa magaruruke tondu nginyagia matua matumia ni magarurukaga. Kungikinya bandu matua maku mutumia magaruruke. Ndugakinye bandu orie muthuri waku cioria cia kumunanga ngoro. Wirage muthuri waku witaga mundu murume namba ciigana riria arume aria aingi marambatia mburoti we ni mivuto orambatia you know we ciugo ungiaria as much as ni wakinya bandu wona maybe you made the wrong choice mundu ucio ugakorwo wa muthiria completely koguo when we come to bedroom issues twauga gutige tumikeganu gia kurega gu satisfy each other gutire don't justify any reason whether ni kurwara whether ni kunoga whether ni any reason gutige tumikeganu riu ara muraimana wana nwandigwe muravoyana niki na communication was very important wa uri ubihevire kuma kiroko no gure manikushi akiuga ndwandike tu message kuma kiroko niwegwa aguthagwa etiranji amatano akaguthwa na ngirichi akakorwa ina nginya balance tutina ugo besa na ngiri ndatu to no kurwa ndwina cio no riri ukiuma bare gasture gutimbe bedroom itai kametha kana gastu tiga maire tondu yo niyo ability yaku mutumia agitonya akorea ni andigire kamo. I'm telling you. So tutina uga otige ngiri ndatu, tutina uga otige milioni, tutina uga mutumia waku omutware salon kundu kwa ngiri ndano. But show concern. Mundu ne kirathi kiu riri geria kiu wena kyo by the way. Geria kugwe committee nawe mutumia respond back. Muthuri uyu agutigira magana maire tiga kumuria riwe no tiga magana maire magure nyanya kana magure gitunguru atigire kuringana na ability yake. But bedroom issues and dissatisfaction must be key in every relationship. Yo raiga ate kihenda kiritu kuritio ni munyirwa wa yakigata tumia mage mbeca ni ga kuhe athuri ao gitio na rio kuringanaga na riri riria we muthuri wa ina mbeca ni ndai na cio how are you treating me riria wa ina mbeca we na kuvoyaga magana maire ukamboka thie nginya njirari ugacoka ukamvevera ria gutengera mbukengire riria nani ngagia ciakwa when there is a probability I'll pay back. Beautiful. Thank you. Rikurekia turarikiri tukuriki na ukonukuri na kuga atiri man Kush. Tugucokia dignity yake hiko atia. Dignity yake hiko cokagio ni mature people. Na kuma teneri mature people tie ingi. Na tioneki. Unless you are mature. Na maturity ri yokaga na njira eno. Wanam. Yes. Waciara ka twana turia twaku ri. Nduciaraga karokete thukuru. Kabaga kuoga. Gacoka gagaikara thi. Gacoka gagakuruma. Gacoka gakenyitirira na iti. Gacoka gatembea. Gacoka akanjia guthie. Tia kuhurira thimu we. Korwo ni M-Pesa urandumira no ngene. Nwanyita. Stages ici ciothe mwana akuraga nacio ri. No cio kihiko gikuraga nacio. Nduka make a decision mutari mature. Tondu uguthukia future ya ciana ciaku na future yaku. Na ndukici ati ungieherera muthuri gu ati ugakora aritwo ni ngui ukore mahindi hau. Ekuona ungiamuhurie. Onawe wathi ni ukuona ungiakuhu. But the question is that the solution? Is that the solution? No, it's not the solution. Let's wait until bebe twahanda ri I process inene muno tugigeka atia tugikagethana kugetha ni kuo final kihiko kionekaga ni mundu arikia guthomithia. Love iria wacaragia yonekaga warikia guthomithia. Ciana ni ngima ni ndarikia gucithomithia na turi ona mutumia wakwa wa mbere thengio Ngai ndanande hindi ya mathina na riu to ndirathomithia ri riu meciria makwa finances ciakwa ri gucifocus hari u
focus harĩ we rĩu reke ekĩre nguo njerũ reke ekĩre baika njerũ reke ekĩre thirarĩ njerũ reke ekĩre mbura njerũ reke ikare maica mega reke athi saroni njega no mũtirarĩha mũtirarĩha bithi niĩ ngũria ndĩ guka wa ciana 6 no ngadĩrarĩha bithi niĩ na ciana ciakwa nĩ cirakĩhota mũno arahota kũrĩhĩra ake koguo rĩ income yakwa yothe rĩ ndĩramĩtwara kũrĩ ũ kũrĩ mũtumia wakwa nĩkĩ itangĩmwĩkĩra ngũrĩra ngari ngaka nginya kwao na mũtumia ũkĩruta wĩra gwa ciari ake ngoro yake nĩ kũigaga stage ĩngĩ. Are you getting me? No ngĩthomithia ciana secondary rĩ nĩ ingĩahotire gwaka kwao kawa kĩndũ arathibidi ya 180 rĩrĩa ndĩrahota gũthiĩ vote. Nona tũreke maũndũ mothe mamacui ona marigũ rĩ marindwo rĩ nĩ metagĩrĩrwo meke atĩa meruhe tiga kũmarindũria matarĩ meru nĩ megũthata na Magĩkũyũ rĩ tugaga nĩ mekũmaka ũgakora irigũ rĩru no warĩ na ini ũkaigua rĩragamba thĩiniĩ tondũ nĩ imaku tondũ nĩ warĩhĩkire. Haraka ici mwĩna cio rĩ nĩ ikũmũnina gĩai na patience thĩinĩ wa kĩhiko no ũngĩigua nĩ waremwo nĩ patience rĩ rĩu rĩ mũtumia ũrĩa mũũgĩ rĩ nĩ gũtharia tharagia no ũrĩa mũtumia ũrĩa mũkĩgu nĩ gũtharia tharagia no ũrĩa mũũgĩ nĩ gwakekaga atĩa? Nĩ gwakakaga. Hau hatirĩ handũ niĩ ta counselor ndirĩ handũ ndĩrakũmĩkĩra solution atĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũũ wĩke ũũ wĩke ũũ wĩke ũũ. Niĩ ndĩrakũnengera skeleton wĩihũrĩrie nyama tondũ nĩ ũramenya size ĩrĩa ũkwe size ĩrĩa ũkwenda. No na twatinda haha niĩ ndirĩ hĩndĩ ngakwĩra no mũhaka wĩke ũũ no mũhaka wĩke ũũ no mũhaka wĩke ũũ gũkoma njaga. It's your choice. The Bible says andũ erĩ makomanĩtie nĩ maiguithanagia kĩ? Rugarĩ. Ti gũthecana mathecanaga na nyororo ya skati. Ti kũharana maharanaga na jini na kĩnyatha kĩa jini. Nĩ rugarĩ mekaga atĩa? Mekagĩrĩra. Na rugarĩ ũkaga rĩrĩa mĩĩrĩ yeka atĩa? Yahutania. Mĩĩrĩ yahutania. No ndinakwĩra no mwaka na nĩ ũĩ andũ aingĩ. Ĩno gũtirĩ kĩndũ kĩũru Ngũgĩ witũ ta ũngĩeterera mũgeni arege gũka na nĩ ũkũmũrugĩire. We niĩ ngomaga na baika na bra ĩkũngĩũka mĩkora no igua kĩrĩa wetereire no gĩgoka tondũ kĩngĩrega gũka nĩ ũgũconoka. Ti kwĩgitĩra mũno gũtũmaga mũthenya ũkĩe. Mũrangĩri wa Isiraeli ndacũngaga na ndahĩtagwo nĩ toro. Kaũndũ kahũthũ kaũndũ simple. Tarugithia andũ matiũragagwo Nairobi na makahe jako twĩkũ tũtirĩ Nairobi gatagatĩ rĩu tũkũrara gũkũ twarĩkia wĩra no tũinũka toyo arĩthiĩ Embu na niĩ gũgĩthiĩ haha ũngĩkinya haha igũrũ nĩ ũkũgũtha gwakwa na ihiga. Ndika nĩ wanyita brother no rĩrĩ twĩna mũmenyereri wa kĩ wa Isiraeli ndacũngaga na ndahĩtagwo nĩ toro na kĩhiko rĩ nĩwe wathondekire. Mwana waku angĩrwara ndũngĩmũtwarĩra ndagĩtarĩ wa ng'ombe ũngĩmũtwarĩra ndagĩtarĩ wa cia gwĩ thibitarĩ ya ndagĩtarĩ wa ciana ĩkuo akorwo ndũĩ no ngĩthiĩ mũgima ona wĩ mũrwaru matingĩgũthondeka tondũ nĩ ya ciana. Igego rĩa tura ndũngĩrĩtwarĩra ndagĩtarĩ wa ini. Koguo thĩna waku wothe rĩ he harĩa ũngĩũtwara ti he cibũ tondũ wahota gũtwarĩra cibũ nake akorwo araire agĩthumbũrwo nĩ mũka. Mũnyitane andũ erĩ athumbũre. Rikadora. Wakĩrĩa na wathiũrũra. Nĩ mwanyitana na mwanjĩrĩrie mũciĩ wanyu kamũciĩ kangĩ na hau kando gatarĩ na magũrũ gatarĩ na mũthingi na gatarĩ na future. Ũgacoka ũtũre na kĩndũ twĩtaga guilt conscious. Ngai ndakwĩrĩte ndũkanatharie tondũ nĩ ũkũhira mwarĩ ihu. Akwĩrĩte ndũkanatharie nĩ ũndũ wa guilt conscious. Nĩ ũraimagine harĩa mbere kanitha-inĩ ngĩhunjia
nake mũtumia ndahirĩte ihuoke na mwana mwĩrage yule dadi mũsalimie na nũĩ nĩekũmwĩra ona kana karagwĩka warora akanyitĩtwo nũ waririkana ũrĩa mwekire waririkana handũ hau kĩhunjio gĩgeka atĩa nĩkĩo wĩrĩtwo nĩ Ngai for your own protection igania waku. Good. That is so powerful. Mbere ya tuhingirwo na mahoya rĩ tauga kũrĩa mũndũ angĩenda gũkuona nĩgetha tuhingirwo rwa handũ bari Kush na mũndũ angĩũkinyĩra atĩa ũngĩreka ndĩkie kuga ciakwa nĩ ũkũrĩkĩrĩria nĩgetha ũrĩ ndanjuge nĩgetha matũme kiuge namba yakwa ya thimũ ya M-Pesa. Yes. Ako nĩ ndakũrathima nawe ndathima nĩ 0723 905852 nĩ ngũcokera rĩngĩ 0723 905852 na ndũkahũre thimũ we 935 mũico rĩngĩ tiga kũhũrĩra thimũ nĩ ihinda rĩa M-Pesa nĩ ndagũthaitha kara mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ ũngĩenda kũnyona niĩ ngoragwo Bruce Spring wahũra thimũ yakwa ti ya gũgũtara atĩ nyuma na kĩũria ngwenda gũkũria ũnjokerie ũka Bruce Spring nĩgetha ũndĩhe tondũ ngĩthiĩ thukuru rĩ niĩ mũtiandeithirie gũthoma na nĩ ndarĩhaga njoka cokerie hathara nini counseling njĩkagĩra kũ Bruce Spring kanitha ĩkũ Bruce na Sunday ĩno ya mweri 5 rĩ twĩna single mothers aingĩ mũno twĩna ngurubu nene othe matuire itua magathoma Joy Center kũrĩa Bruce Spring na nginya single mothers arĩa mekatalo tondũ twĩna network nene na chairman witũ nĩ Kĩmani wa Turako na Kĩmani wa Turako ena round not ya Sunday no Sunday twarĩkia gĩthomo nĩ ngamahe seminar na registration ni magana maigana meri tu no kanitha nĩ wagĩũka na mũhothi ti ũke oro ũguo hũrũ nĩ yene nĩ ndehaga na gĩtĩ kĩu nĩ ndehaga single mothers inyuothe tũgacemanie Bruce Spring Sunday Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ ndĩmwendete. May God bless you. Thank you. Ugo horo mundu agenda gukinyira ngiukinyira. Thank you so much. Mundu agenda kunginyira ni nunginyira na namba yakwa. Namba yakwa ya thimu ni 0728 536 043 0728 536 043. Gutungata ndungata kanitha witagwa Abundant Grace Ministries in the Triumph Missions Church Embu Town Mamangina Street kwe mukawa witagwa Classic Hotel vau iguru wa uka second floor vau nivo tutungataga na nwaũmbaririe na thimo tukavota gucarania na tukavota gwikara nthi niguo twaranirie no Jumapili ndukariganirwe kwi mutungatiri ngwirire tukiambiriria urabatara gutethua na nguo cia gwikira na thamuni ya kuvura nguo na bagwikara nigetha vote kuruta wira wa mwathani koguo riu Kush akiuga ni wega gucoka cokerua hathara nwa wega wana woke tunyitirira tukika maundu kuria mashinani twike maundu mari andu etu mungivota gutunyitirira otherwise God bless you so much Ngai amwike wega twingivie gitio twingivie ku count each other valuable na twingivie kunguru each other wana tweka uguo maundu mau mengi monthe ni magukunikirwa love covers a multitude of sins. Wendo okunekagira mevia mengi. When you value your wife, ni maundu mengi muno ukaovaruka. When you value your man, ni maundu mengi muno ukaovaruka. Otherwise, God bless you so much. Kwetu ni Embu. Thank you. Hena muriga ugeithie mami witu etagwo muthoni wa Kaiba kuria mwena wa Kiangwasi haria mukoe kinyona police ndamugeithia man Kush tuhekera thimu nigetha turikiririe awathini wari tware Jesu Kristo ngoro citu ni ikenete ni tondu wa gutwenda gutwitikira Ngai witu na gutuhe favor ona kuonaga platform na ugakuruta andu aku Ngai witu maundu maria andu aingi metigiraga na matari grace ya kumaria no ithuĩ ugatuhe grace baba na tukirikia tugakorwo turi ro thiini waku turathimire roreri itu athikiririe itu Ngai witu wa matuine
ona thutha ũyũ Ngai ithe witũ wa muoyo kũrĩa video ya nyamũ ĩno yothe ĩgũthiĩ reke ĩgathiĩ na ĩtuĩka kĩrathimo kũrĩ o tũhe thabarĩ njega tũkĩinũka twarana hamwe na ithuĩ Wanyamũ akĩinũka nginya Embu na niĩ ngĩinũka gwakwa Ngai ona brother Karanja akĩinũka gwake tũmenyerere no tũgitĩre watũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũcoka haha no tũgakwĩra nĩ wega twaririkana producer witũ Chamo ona cameramans othe Ngai ithe witũ wa matu-inĩ arĩa tũrĩ nao gĩikaro gĩkĩ marathime no meke wega twahoya twĩtĩkĩtie no igua mahoya maitũ na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru amen thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya we mwĩrori witũ twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga ngwĩraga ona ũngĩenda gũtũkinyia na kwĩrora tabarĩ ĩno wathika Meme TV Kenya nĩ ũkũmĩkora ũgĩthiĩ thĩinĩ wa fan page ya Ngũgĩ Karanja nĩ ũkũmĩkora tũthiĩ na tũraiki page icio ciothe ya Man Kush yao tũkinyane na social media nĩgetha gũtigane twakinyane na njĩra nene ũgĩa na ũtukũ mwega gĩgatũhe rũtha na tũtĩgĩ tũgatũgana mũthenya wa Sunday na ũgĩa na wiki njega ĩyũrĩ nĩ tũrathimo cia Mwathani. God bless you and have a blessed night. Thank you.